Rako rebo rwetagwo kumapa unakula unasikia mzuri unashimba yes atigwa ati nyamoka ari ori gwa kwika rugo asa ni urakagatio andu acio no anini na matira batara indo imwe we urabatara na ningere wewe wiki ni ukuriaga kuota na uigue wega exactly na wewe gwakuka kuota gatingeigana wewe nduriaga kuota uthio we muhonu ninge wambe umenye atiriri we nwe wina thina uria munene yes because right now kana ihinda tariri mwiri waku ni urabatara indo imwe na ingi special yes ati thaa icio ngikara uguo ona ni wira guona ndagitari ni guthia kwire agakwira waguo korwo kirio no yes ciana meciana cira gwirio balance diet ndiru kuona no riweri wi mundu waguo guikara ukimenyaga atiriri tariu even muthenya in a week ugithie kwi andu aya metagwo makiria rima metagwo nutritionist yes ni megukwira tariu we miaka yaku no guo kuria gitunguru gitari kindu maita matatu hari wiki hari kiumia ni ugathie kwa gitunguru kiria gitune kia ngwase ni kagitinangia kanyina garia guthondekera gitinangia ro uguo ukaria ukiriraga gitari gikiruge gitarugitwo na miaka yaku muthoni ndangirwa ri indo ta icio ukaria ukiriraga no ri kiria wona na kiria woya ri thini wa gitunguru kiu ri tano ukira gitunguru gikia muthurire tariu tathikiriria tariu haria haku ri ngende nire yaku ri no gukoragwo na kiruma ni giaku we ti kia ngoko kiruma ucoka ethe muti uria witagwo kiria mubuthi ukorwo naguo nuona yes no kamikaga shuare gwaku mucie gutiraga nyamu no cietagwo ginger ni miaka yaku ira dictate yes koguo to kuria ukaria ukomapa acha kura indo iria ciagireire riu we miaka yaku no nginya ugaikara ugitaithuranaga yes ukarora gwaku mararuga atia wakira ukona acha andũ ni mekunjika atia nimekunina nimekunina ukiruka na nyama ri na andu maigaga ati andu cio ti mwega ri guraga nyama haria handu henake haria harugagwo ukamboka muire atinangite haria dineria 3 quarter yes ukauga na koga quarter ri karigarige hau na mwaki yes nigetha riri ukahota kuria kweka atia ukomapa yes ona kwa thuri tene maku akahiu karegeta go gakiune ugatikuwa gothoro gatuikaga ni ciraha thiru kuona kari gakuria nyama ti ndu ungi by the way ugagicoka gakirora taru you need a lot of vitamins you as a man at this age yes no have patara vitamin nyingi waikarakara wakutaru ugathi ugaceha kiruma kio kienyewe wekira maini mahiu wewe kunikeria hau gigaikara ndeka cigana ona yes teo tidoke na heria tekera uki kaya ukarikero teo tidoke heria tekera uki hora kija mwanu touch ingita maitho ukirita maitho githeragia nginya mehia igitama ngoko icoke gite gukweka keu githera ka system goga ni miaka yes karati tiga okuriaga hinde irugitwo oya are me gukura na kuria karati nduge mithambie tu na ndukoe thambia na ndukoe ria nyamu mekaburie taru ni twacokire musimu wa maembe iembe na ndukatinangie ti utinde wetereire rithambie tu kurithambia o uguo riri rihana uguo ni miaka dictate ukiunuraga ndigi icio muthoni angiria riri we na ritari riwe it doesn't mean a thing no anyita tondu ha miaka yake riu we ni urabatara indo iguikara githambagia thakame ukabatara indo ningi cigukuhe boost na digestion tondu riu miaka yaku hari muthuri na hari yaku hari ni turabatara kwirora githikela kuunda ni gigathi kahora exactly you need also to check on yourself tokuri okomapa asa miaka ni nginyaga riu ka dictate uria indo iria irabatara mwiri urabatara indo iria mwiri urabatara where you need a balanced diet you di horwa taru indo ta carbs you don't need a lot you don't now you need a lot of vitamins and a lot of proteins nigetha amino acids nigetha mwiri waku hota gwika atia
ko function wega na rudo okoro wetereire ati ni ukuria vitamin gwaku ri ni rehaga thina vitamin magaruragira kamande na kiria na miji urute vitamin hau ithigia guno kiremo no githiro muno nakera githite akaguriro go githiro indo iria githite muda kwagarurira kamande na miji ai guicha magauru kwa jasi na musere ndo miji ni na waru icoke waru na waru hau na ndiri kanyama nyamu iyo githondeko icoke kererio livatana icoke ru ni ekirwo mai wega hau nigetha muria ingi imoko lale cimite ngothi na wira mega cigiste kindu na mutumia wangu arakunengera tari irio arigete ni atinangire tukabici hau twakando yari irio uri ukome no guikara ukiroraga taru gwi kundu kuingi muno kuimgirie tunyamu tutu twa matunda ni ukoraga twakwendia matunda ugakoraga ni matunda mundu igite store ya matunda matheri na ni uthiaga hau ukaiga utinangirio ucio maigana kapuding kaigana agwikira ibabai ni undu wa gugitheria njira ya exhaust riega muno kondo agwikira gakondo hau agwikirira ka pineapple kanyamu karia kangi getagwo kameroni kangi keho itararikana uria getagwo kameroni kangi agwikirira hau agwikirira kindu twitaga beetroot ne gwikira ka beetroot na agwikirira kameroni hau ni nduguona mucanganyiko ucio ni mucanganyiko mwega ka kindu kiega ona ungithie muci uria riu minji ri ni gutindite hau etereire ati mutumia wangu akagura matunda ona ndumakoraga no korira athire gicagi kwa wakora kwina maembe kana heo marigo aheo marigo kare itunda ino rugo rari itunda jiangalie brother check on your health tondu mathina maingĩ ona ndagĩtarĩ ũrũgũka haigaga mambagĩrĩria nda na nĩ mĩrĩre mĩũru tondu especially as men we eat badly very badly poor eater by the way na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ atũragio tu nĩ eturaga area ya bypass choma arita itunda nĩ rĩa mũirĩtu wa meroni ũkũhĩtũkagĩra hau akaria meroni agatũ kabatu ga ciringi 50 na agacoka akaria kabatu kangi gakĩrĩa kaina nathi akauga rĩtia pude mũndũ akwĩra nĩ mĩrĩ ĩno itũ endaga kũrorwo ndakũrĩa mũndũ arĩa matunda ũrĩa matunda maingĩ to kũrĩa ũkomapa aza na ruo na ndu aria by the way makoragwo na handu ka space ugituika ati ndi ukuhanda ri iyo ni ukuhanda nyamu icio cietagwo herbs they are very good those herbs ni njaga muno irio ramenya ati ni uguthio twirwo hau ona kwa indo ingi by the way taru no ona kimera giki gukira imire kana uguo mbura ithiete kura micege ni miingi ukamera maguthondekere gacai ka micege ni kega muno black jack eni uthigiraga utuko thina ugakoherera nginya wa mbia the extreme micege eni ugathondekerwo gaka kiria gacai ka micege umite ri ino miumu ri ona mahuti momenye gathambio kaigirwo gacai hau we no uramenya kiri ureka and people are wondering, they wonder why you are growing and saying that you've maintained ati ndohana tori mukuru ati maintain sana turenda kuwi ugo no gwana kama miaka 15 mecege kono wethe mundu gwitwo ria maina baba ndona maina baba akonie kula mithunga ona muthi akoragwo na makai athuri arika riake ne wonaga na makai tiga maina baba akonie kulia mithunga na kurura kama ho agetha murunga nake aigaga haria wonwo ero ne kuri haigana ria nduthi athi akawona wera guku ri uturagio ni kamande na minji urite wega no ngorwithitie hindi ya ithemba wina mburi yako iwora etwo ni mundu
eno rugo rari aya you need also to watch. Yes and look at yourself nigetha ujijue tondu riu miaka yare yaki riu uhoro wa kindu gitagwo apps ni uthiraga na ndugeterere ati kurorwo ni nyina wa ngari aca niwe riu we wirore ndathi ndona kabanda ga kwendia matunda ngaruga mahau ngamura yembe ibabai one inanathi kanoka mwira matunda ma muthuri wa rika riakwa agutukania Reino sawa John Dre exactly aka Baba Shiko. Yes ruboro wetagwo nyoni ya jamba era mukisha kamureru ciana ici cia kumari ngarire ugacionia maithe maigana kuria wathio kamero wetagwo Baba nginyo wetagwo wa Masiri ne twikite baba wa ciana ici ugicoka riu ningi ugiikuruka kuria Mombatha ugithie raini ya Ndigo Ndigo road riu menyagirira mutino wa Kagunyu we kana kudipendaga no iruta rigana we nduramaka uria kungicoka guikare andu ni memenyagirira mutino ucio ni irigita kugucemania na mundu anjira nere menyerera kam ndui riu ukionaga ni kona ma sales makiria riu ainyu no mumenye ndikwenda guthie mwena ucio riu ndege ainyu no mumenye wageithio ni uria ego kwa kire ndageithia kamuthuri maundu ni mathia magicenjagia oguo mosmos riu ona tene ongirora ri uikare wega orore wega na uikie ritho ri maundu maria matumaga muhitanie na nyina wa ngari ri atakirimo ona maria matumaga orakare timo by the way it comes with age. I'm telling you and with the time. Yes no ri muhikano wa muthoni wenda mumanderie wa githuri na muhuranira wa githuri muru ngwandikire message nduna njokerete ucio ndu ngitrehe ba imagine ati nguhorira thimu ndu noya ona ngie taru ngikenaga agiaga kuwe tondu ukumenya mukerekania na urero na ndukuria utakwa kuga kiundu nduratuma mbia cia kena yes that is it kana heka undu turugite tukwore tutire turaria rimwe ni ukenaga riria twikite ati ni wamuhurira agakuoya na nikio uiguaga ati growing like fine wine ige kiundu kia muthemba ucio ukaigua mundu ucio by the way ni ambiriria ruguteithura na maundu ugakoragwo ati maundu maria can you imagine someone coming and telling you ati this wife of mine is becoming disobedient ati ndarathika hani heshimu haniti ati haniti ndarajathikira tondu riu rengere ni ukiinukire ni utuko ni ugikomire ni waigua ni wanyota urenda kumugiria we utahire mai thaa cigana thakenda na nuthu leki Adwani nani? Siwende uchota maji ziko hapo. Baji abuka wezi amusha bibi. Ola mokeria neki. Ajara tae mai. Ono tukora ino oka mokeria te kwa hiyo neki. Si ukule mali ulikuwa ama uende utafuta chakula mali iko. We tutikugete ni vyo dio wewe na. Tutikugete huko. Tukwa hiyo roho alili. Wahokeria mutumia mwetoro. Otigire gutuika muzera. Utahere mai. Iyo no nginya. Ndikiwe. Uramukiria neki. Ati uria kuria uma. Kotagire wathi waikara wathi ugetia oko ni kanyama. Gutithia goguo muthuri. Gutithia goguo. Atiriri. Abataire gukira. Of course. That one is given. Yes, she's supposed to wake up. Kero tangimukiria ni mai ati no anyota. Athi utahere mai. Te utahere mai. Kae wina ki. Ka wina no agia kiegetha. Ka wina turungo. Tuli na kiria. Tuli na moko. No agia kiegetha utuko. Okirie mutumia. No irio ri. Ono korwo kainyanya ri. Taru karuru ri. Karuru murata witu ri. John Ndongo ri. Ona ngeino ka thaa cigana no nginya anyue cai no nginya anyue cai ona ngeino ka thaa cigana no nginya anyue ki cai that is given na ni kuikaine uguo no ndu ndathia gukiria mama aca tondu ni kuikaine no nginya anyue cai cai wakiotika kwa na kivu na ndangiukiria mutumia ati ukira riu njikirire gikombe ni ndakinya ati ni ndakinya ukira njikirire ki atia gikombe no na watumio na maikare makimenyaga atiriri ni wega gukira gaikia ritho kana muthuri ucio woka no uria waku andu ni mahitagia nyumba Erika gathuri wahete rugano rwako kaitetie ani
Ai ndio mlako. Ando azaka ndi floor akiambata thandi floor. Akaingira thandi floor. La gutiare koige. Keige. Weje ni muthuri wa gwacho kwa kora mundu angorotera gite-ini. Wina nderu na muthuri wa ndari. Ndio agokera. Waikari thoko na kanewe. No riu nigo ngwira gatiri maundu maria matumaga we atiru ukaigua gati mundu uyu ndarakuhe gitio. Titara kana hihi ndanyendete. Ndahurira thimu. Ndaracokia mene na message ndimwandikire rucio ndare aracokia. That one ni wona ndungituma. Aca. No riu muhikano uyu. Riu ucio niguo urateana ni undu wa maundu very flimsy. Yes. Flimsy excuses. Ukaigua mundu ucio ni matigana. Tondu kavara kanini na kori kagiraga maundu na indo matari mohanira, maundu matari maria. Ukaigua hari makirutwo stoko makigagirirwo metha iguru. Yes. Onawe ukamaka. Iyo karigagwo. Nginya we kwambitie bara riu ugaikara thi ukerorera. Ukira riu ukerorera. Maundu ukigirirwo metha iguru. Maria makuanite. Riu tariu ati ndinahurirwo thimu. Ni athire kundu na ndananjira. Ndathie. It comes with age. Nege getigaru. I'm very broken. You sometimes need that break. Very broken. She's also broken. Yes. Yeah. Ndirugora. Ati riu ati murahitania. Ati aga ati tiwe urugire irio. Ati no muiretu wa wira umuthi urugire. No muiretu wa wira urugire. We nduriaga icio. Nduriaga irio irugitwo muiretu wa wira. Muiretu wa wira mutiamuraire nyumba yo nigetha atige gukurugagira. Ati riu ndukuria. Ndikuria ona no ukinye ngimeo. Na kuguru. We igirwo metha ini umeige thi ukinye. No ndingiria ni. Yes. Irugitwo ni maid kwa joka muita maid. Yes. Yetu ni maid ndira irio cia maid. Ithu riu turiaga icio. Ukenete. Yaka ya kinya. Andu ngikoma utarite ona munginegenania. Ona gugituike hena undu muranirie. Ngiaga gukorwo ngikoma utarite. Undu uri ukoragwo wihona muheane muno 90% ale meiji no turiri. Theire ari at home. Yes. Theire no mathaa maku makaroko makara rucini umire la muwaje nduri ku ohairi ukuiruka utuko we mucerere ninge kwina micemanio ya utuko ni uri geterera ati nigetha uthio ri irio irugitwo muci utire kindu ta kiu. Yes. Ona baita maiki baithe ona nduragio kana ni ukuria. Aca. Nobody ask you. No irio igotigwo hau. Igotigwo hau igwa ndukuria uri igwa ndukuria kaja. Oya komera nawe ndo moria. Wacikora hau ni uri kana kondo ri muhonu we utigana nacio. Yes. Yes. You accept. You accept. No nginya mundu akiambiriria from where? Yes. From there. How kiamba kurani ati ni oni great kire. Agwerira good morning one great. Ulikuwa unaongea na nani? Yani hakuna mahali na kujianga maisha yako. Siku hizi nimekubo sana. Siku hizi nimekubo sana hata uwezi sema good morning tu. Ama unaniita my dear. Unaniita aje my dear? Kamuita mundu kamuita Wanjiru. Ana Ngogi. Ade my dear ita na ngori andu aria akuru. Andu aria akuru. Ngogi. Message Ngogi ku. Ni muthuri. Muthuri andikirwo message ni mutumia. Ngogi ku. Wira. It happens. Yes. San and Rotha wa moyo rwimbo rwitagwo nyitana guoko. Yes, is the reggae version mix kana remix. Yes. Ya rwimbo ruru roinitwo tene na igakua ngoma poa sana ni mundu gwitwo Recho Jerry. atuaga indo teagira andu mauthi. Ngaida mama. Ngaida gute ati tondu ina bia pesa no ciake still no gitinde gitea mundu na indo ciake na indo ciaku. Oh yes, asante sana. Na ndona ndagitari ndaririkana etene
mundu ni athia thibitari ukorio ni ndagitari ni ki kiuru amwe ndagitari ndirigwa ndina malaria ndagitari akwira uraigua nigetha uge ni malaria ni atia ni ndiraigua urugari ndirathigina ndirario ni mutwe ni atia uraigua macio ni malaria ndagitari ndiraturwo haha njegeke-ini ni ndiraigua hagitura ndagitari agikorora ni ihoha na we ukumwirite uraigua tari na malaria kanga malaria nimo mambite gwitigirwo muno ihinda ri mundu wothe athia thibitari akaiga ni malaria nginya kurio ni nda watonya uguo ni ki kiuru rä nginya ona andå arä a magåthondekaga nä marakumenya makä kuu from there so rä mwe nake hau na nä arakå ria nä kä kä å ru ndagitari niä ndä raigua ta ndä na malaria akwä ra ihä njä ra nä njokä te gå kunya kunywo nä nde ndagitari ati na nä ndä ranyuä te ndawa cia malaria twagåraga malaria twanyuaga 422 eo mundu arikaga ndoci na hindi yo ni hangover akona ugathiä kwä ndagitari ningä kuga ndä ranyuä te ndawa cia malaria ona nä arathagä rä rio eragwo ramenya 422 niguo amenyuaga ukamba gwithondeka riu gacoka ugaithie kwä ndagitari murimu wothe by the ni una ndakirigagwo what was wrong with people then no indo citahoma gutiri mundu utari na kira githondekaga homa kuo ona to uguo niki giatumaga mirimu yothe nyuirwo malaria queen tondu tu mirimu tu tungi twa homa na nduri oigwa mama wanyu agigutuma ta thina ndukera malaria queen thia wadira ngui ukwire malaria queen igire na njukire na thigara 4 cia nyota oyo gira thigara 4 na mũrwaru agutuma ndawa na thigara ere etikitio muno yetikitio gwitikio na riu ni undu wa tuhoma na kesi gwakiri ma aspirin na ni hari ru aspirin ya ligitaga mirimu iyo aspirin atiritaga nginya nguku yacuka hanini uguo abathare harira ngumuria kunengera aspirin 2 wale dawa aspirin was there there was that malaria queen was there na gata kagitara ririkana ura getagwo nako etagwo ndikana etagwo biriako biriako yari ya homa na wanyitwo ni homa ni biriako ya iguraga ate mimero na ngai biriako ni homa ngai kuhingana githuri ndirakwira ginya kumirwo ni kioro biriako thiarandira kunengerwo biriako areke aigukaga yakaga yari guru kurora konori mucio akona tu wenda wa mimero wathiko oigwa komero le gasi redo gasi gasi Ndireigua ta ndicurite ngasi thiu haria handira ngumwira kunengere malaria queen 2 na ni ngasi neno ni ndaorerwo unyue no nyue ndo ciothe ya 422 iriguo erago no yo kamba gwitia twiri na no ahonaga na kuri mo ndawa icio by the way nyonde cio ndaga nginya ona riu nduka-ini uri they are still there athuri idio marari andu angi marari benefit kwiraga ona muthuri wa njira baba wao ndi ameretie tutatu twakubanga uciari tanina ainukite akaigua kirio ni mutwe tinake ona mamwe acokire kumenya etha kamwanga akara kamagitire ndĩrongire irangĩrĩagwo nĩ mũtwe ndĩrakorwo watu waku ndĩrameria kamwe egatawa gako narahona nĩ ũndũ ũcio nĩguo wamakagia na areka atĩa narahona nĩ wĩtĩkio ũcio ũkarigwo hau you tell me ũnjĩre atĩrĩrĩ ndawa ĩno ya kũbanga ũciari na kũrĩo nĩ mũtwe-rĩ where is the connection where is the connection harĩ kangĩgetagwo njamba tikere one karĩa kaurako karĩ gapeinikira na kangĩgetagwo chapacoka kanĩtiko kau na kandĩkĩtwo mũno gakorwo kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ for external use only niguo gakoragwo kandĩkĩtwo for external use only baba anyu akainũka agoka etagwo mwamuci
baba anyu agoka akaga ndigwa hikanite guku ndigwa ta kunyitwo niki nĩ ngai kana nĩ homa ndangĩrugĩrwo cai ũkarehwo akaringa ndiropui kĩrĩ hau thĩinĩ akaia kauga nĩ ahingũka ndakĩigua wega na kandĩkĩtwo wega mũno do not consume na akanyua na ako sawa ũkarigwo mira kwĩno-rĩ na thikũ ici nĩguo maũndũ marehire thĩna-rĩ marutaga kũmira manyuaga ndawa yani kĩrĩa kĩrathondekwo nĩ mũthuri ũcio rĩu ici nĩkĩo nao makiraga magakua mũndũ aikarĩte thĩ agati atĩ aikarĩte thĩ arakuire ahorerete hau gĩtĩ-inĩ ũkauga atĩrĩrĩ araikũrũkire mũgũnda-ĩ kana ararĩ kuohora mbũri ũtiramenyeka no it used to be funny rũngĩciria rĩu gũcokia maũndũ macio rĩu thaa ici-rĩ wĩcirie ndawa iria ciahũthĩkaga hingo ĩyo weta imagine mwamu ciandĩkĩtwo wega mũno kana njamba tikere no njamba tikere karĩ karuo kau karĩ gakomeria karĩ kanini mũno chapa coka kora wandĩkĩtwo wega mũno hau for external use only manyita wĩhake harĩa ũraigua hena ũndũ karĩ gakwĩhaka ũkehaka harĩ na tũmaĩ baba wanyu nake nũ agoka ekĩrwo cai akauga areherwo atĩ nĩ araigua atĩ ahinganĩte gũkũ na ndĩ waguo kũhaka gũkũ gandagwo hake gũkũ na karĩa kangĩ getagwo ngakĩ kangĩ gakoragwo he tũtawa tũnyamũ twarĩ ho kau ũkona aeka atĩ twĩrĩ ona karĩa kangĩ getagwo kĩrĩa kangĩ gokaga na tũnyamũ tũkĩrĩa tũmĩkebe tarĩ twa gũkunĩkania ũguo ndikagetagwo Vicks ekagetagwo Vicks karĩ ka green na he kangĩ karĩ gacore dragon kau gacoragwo dragon nĩ wona baba wanyu akaiga atĩ nĩ araigua gũkũ kwĩna thĩna akerwo nĩ mamu wanyu hakwa akamwĩra arugĩrwo cai gũtatĩria na karĩ ka maguta ithe ti maguta gakĩhana maguta ũkona arũma kanini na gaciko agaikia cai-inĩ ana magagũkorwo mũndũ strong agia kage kare gatune kare kanjoka kanyuaga kanjoka karoti ati wena maciringi guku ni undu wa njoka kanyoka kare ta cosmos kana getogato atune wanyu atutwiri ndona ndagĩtarĩ ndaririkana maũndũ macio andu no mahonaga hingo na guo rĩu thaa ici treatment yatuĩkire complicated ũtangĩhota gwĩthondeka thaa ici nginya kĩ tene wathi waigua nda nĩrarehe thĩna nĩ ũrĩire kĩndũ kĩũru no ũrĩo nĩ mũtu akameria ndawa ya nyina wangari no ũrĩo nĩ mũtu akameria ndawa maũndũ matiacenjirie maũndũ macenjetie gũcenjia mũthuri aya sawa basi rendition barũrũka breatherwo new life mũndũ etagwo Edith Wairimo kwĩna rũtoro-inĩ atĩ Sunday school very ona rĩu ndigwĩcia nĩ rwa understand rũrarugaga kana rwa thakame rwa Emmanuel we mwene tene nyĩmbo iria rĩu ũbũrũaga na rũrĩa rũraina rĩu na ndũgũtinda ũgĩciria tondũ nyĩmbo nyingĩ tiga gũtinda ũgĩciria nĩ kĩmũini ũcio augaga na nĩ tondũ rwambĩrĩirio tene ndũrĩ warũikarĩra thĩ rĩu irainwo thaa ici tondũ nĩ ũkũthikĩrĩria mũini ũcio arauga atĩa no rĩu ndũrĩ warũikarĩra thĩ ukamba kuigua ati kwina rũĩ rwake rwa thakame what's the liver in the blood what is inatiririka kutoka wapi kwa nini sasa kukuwe na liver na kuna damu uanze kujiuliza hivyo alafu ujiulize nani hawa ambao sasa ikikuwa wamewekwa huko wanatoka wakiwa wasafi marikite kuo mathiraga gikuo mathiraga giko giothe najiuliza sasa ni usafu gani runaosa usafu gani huru rũĩ runaosa usafu gani nyĩmbo nyingĩ mũno especially nyĩmbo iria tũinaga tene ũtangĩkĩra wĩcirie na njĩra ũhũthũ atĩ mũini ũthikĩrĩria atĩ message ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ no na thaa ici rwahũrwo tondũ nĩ ũkoraga ona kũndũ ta gũkũ mathiko-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ magomanĩte nĩ ũiguaga rwĩmbo rũrainwo okũina nginya woete moko igũrũ na ũhingĩte maitho tondũ nĩ rũĩ ruothe ũkĩrũĩ no ũngĩũrio nĩ mũndũ
makurie na muini ucio kugaga atia ndomereri ndiriko oka watu rwitha thakame reke goka rucio reke goka nigetha umenye kiria mundu ciekaga atia endaga kuga especially nyimbo cio igua ndakuranĩirie riu cia tene twakĩinaga nyimbo ta ici rwĩmbo ta rũrũ wagĩkora twambanĩrĩirie na ruo tene na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ warũĩ no ũkĩrũmenya ndũrĩ wakira gwĩciria nĩ kuga atia yes nĩ kuga atia sometimes it's good tondũ rwĩmbo rũu nĩguo rũbreathĩirwo new life na rũrũ na gũthiĩ mũndũ ũtangĩina no ũine no ũke na version yaku njiguaga cigĩtwo nyĩmbo cia mabuku gũthiĩ mũndũ ũgĩkũria atĩ ugage atĩ copyright maiga rwĩmbo rwakinya mĩaka 40 nĩ ũguo it belongs to the world gũtirĩ mũndũ ũgĩũka gũkũrehera marũa rũrũ rwa gũcihũrana na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Beni Githae yetheire rũkinyie mĩaka 40 rũcokere ĩndĩ rũcokere gũcihũra na igũrũ tamenyeria gũcihũra na igũrũ araigire kwĩna kũrĩana na tũkaninana. You just wait and then give yourself time. The 40 years to come, then you redo it. You redo it. You make it a nice song and you breathe in new life into it. And people will love it. But the only thing ni ati no gũthikĩrĩria kĩrĩa mũndũ ũcio areka atĩa arakiuga to kũinaga tondũ nĩ mainaga ona gũkũ kĩrĩ-inĩ tũinaga ona mũndũ arikĩire na hakiri ciake ona itirĩ mũrikĩro-inĩ ũcio maũndũ-inĩ make we is not there. Rĩu waikora rĩngĩ na rĩngĩ it is good sometimes to think kĩrĩa mũini endaga kuga akĩina rwĩmbo rũu ũguo to rĩngĩ na rĩngĩ nake mũini ekĩra laini lakini ziko na maana fiche lazima ujiulize asema nini yule nigetha utuike nĩ wakĩrwo understand. Asafi basi